Mbĩtĩka cia mathako matiganĩte cikoretwo igĩtwarithio na mbere wadi-inĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya ĩta njĩra ya kũnyitĩrĩra taranda cia andũ ethĩ. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gĩkĩndũ wadi-inĩ ya Kamacharia nĩkuo finals cia mũbira wa magũrũ na volleyball iratabanĩirio. Mathako mateithagia mbeũ njĩthĩ kwaga kũnyua njohi, kwaga kũnyua ndawa, kũrutithia wĩra rĩera wega na gũkorwo mũndũ arĩ healthy. Tumĩte haraya tukang'ang'ana kuma kĩambĩrĩria tugathi twakinya haha. Ndĩrahoya kũngĩkorwo kwĩna andũ moyaga taranda marore taranda cia anake aya, andũ ta mũno marutwo matwarwo timu ici nene ta Mathare amo Mathikũ, taranda cia youth ĩno cigerie gũkokerio. Timu ya anake ya mũbira wa magũrũ ĩrĩa ĩrahotanire nĩ Kairi thutha wa kwanũra timu ya Thũita na mbaũ ĩmwe gwa kĩbũgũ. Nayo timu ya airĩtu ya Thũita ĩraiyũkia ũhotani thutha wa kwanũra timu ya Mũkui mbaũ 4-1. Nayo volleyball timu ya Thũita ĩragarũra Gĩkĩndũ na seti 2 gwa kĩbũgũ. Tukuga airĩtu arĩa matanyitanagĩra na ithuĩ tũkwe handũ ha kwĩingĩria-inĩ ndawa-inĩ cia kũrebia maũndũ moru maganu, tukuga moke tũkanyitanagĩra nao mũbira-inĩ wa mũbira-inĩ wa timu Thũita Ladies. No twende gũthondekerwo kĩharo rĩngĩ ta kĩa Irure Thũita, kũu nĩkuo tũthiaga na tũgathiĩ tũgakora rĩngĩ mũbira rĩngĩ rathiĩ na kwĩkaharaga na kĩharo ti kĩega ti kĩigananu kĩna mariko, rĩngĩ ũgathiĩ kũu rĩngĩ no ũgwe nginya unĩke. Niĩ nĩ rĩtana he county government ya Murang'a igerie kũnyitĩrĩra iheo gũkũ icagi-inĩ. Kwĩna iheo nyingĩ mũno, ona airĩtu nĩ marorwo, ona okorwo nĩ timu ya ladies arĩa mahota gũkũ nĩ mathi makahotana na sub county ĩrĩa ĩngĩ, to mathakĩra haha ũhoro ũgathirĩra haha nĩ mathiĩ mbere. Kũringana na mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari, mathako maya nĩ mateithĩtie andũ ethĩ na njĩra nene, akiuga athaki 8 rĩu nĩ marĩkĩtie kuoywo nĩ timu ya Mathare United. Personally nĩ twarĩtie na CS wa sports na nĩ tũra hope kĩharo gitũ kĩa Rũriĩ na hihi kĩngĩ ta kĩa Njũmbĩ nĩcio tũkwanjia gũthondekerwo kahinda gatarĩ karaihu. No na ici cia mathukuru maitũ no tũgũthiĩ tũcirorete ũrĩa tũngĩhota nĩgetha tuone atĩ onacio nĩ cioka to a good level. Mbĩtĩka ici no cirathiĩ na mbere wadi-inĩ ciothe cia Mathioya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.